Mundu utigite unduire wake akoragwo ngombo ya nduriri ingi. Ni wathikiririe tabarira ya unduire witu Jumamothi hituku. Eke tuthihe ndari cia Acera. Acera mataraga nĩ mbuko na ngara cia cemania ikumbi-inĩ ria muthoni icio ina rutindi mburi 10 cia Acera igakumira. Akiri koina toinaga oguo akiri ndari nĩ mbuko na ngara cia cemania ikumbi-inĩ ria muthoni icio ina rutindi mburi 10 cia Acera igakumira. Riu ri nĩ mbuko iyo nĩ imwe ngara nĩ igĩrĩ na ngara icio nĩ igĩrĩ cia cemania nĩ ithatu ya ikumbi-inĩ nĩ inya ria muthoni ithano cio ina rutindi mugwanja mburi 10 cia Acera igakumira. Nĩ mbuko na ngara cia cemania ikumbi-inĩ ria muthoni cio ina rutindi mburi 10 cia Acera igakumira. Cio nĩ gwa bũrũri witũ gaka twagĩkainaga nĩ mbuko nĩ ngara cia cemania ikumbi-inĩ ria muthoni cio ina mũtiamenya kĩrĩa mũraina ndũrĩithi cia hoyo yakoragwo njega tũgĩcindana kuma Anjirũ ndiwanguneia nguna hebe iya hera bae waga cuma mandi ng'ong'o korogoyo-inĩ korobi odio twere twanduta mugambo tumire cuka tũrĩ matũcanjae hondoko karigo-inĩ odio tada mamba kaboko kandi vimba gĩtĩ taratara kamũcũrĩ ciko tũgoka kwa ciko tũikere kwa Acera. Nĩ mbuko na ngara cia cemania ikumbi-inĩ ria muthoni cio ina rutindi mburi 10 cia Acera igakumira. Niĩ hwa cia gĩthirire nĩkĩo ũraigua andũ angĩ makĩũria icio nĩ ndũ. Ona guo twathe maroria atiriri gĩkĩ no gĩkũyũ ni kagĩkũyũ tũngĩnina ndũthomithie kĩrĩa wĩ nakĩo ũrĩa kĩoro gĩathomithie kĩrĩa nakĩo tũgerie gũcokanĩrĩria tũtige hohi tũtige njogero tondũ itirĩ kĩndũ iraguna. Nyitania na muthuri ti Martin Ndung'u wa Kamande marĩ hamwe na muthuri ti Shifo Kanyonga wa Mukono o muthenya wa Jumamothi kuma thaa 3:20 cia utuku nginya thaa 6 magĩtereta cia unduire mitugo na mĩikarĩre ya ũgĩkũyũ. Unduire witũ gĩtoi kĩmenyaga kĩerwo.